Ngavana Irungu arokire gutwara maratathi mbere ya obitha a IEBC muciini wa Nanyuki. Ni atariirie gikeno giake thutha wa kwamukira certificate nigo gukurithia kambeini ciake. Mugambo wao wa kuhurira gite kia Jubilee Party ati no arikia kuhinga muthenya umothe na njira ya kuhe the nomination certificate. Hindi oyo Nderitu Muriithi uria urarugama kiumbe nianengerirwo certificate ya kumwitikiria kuhuranira ungavana wa Laikipia. Uma muthenya wake wa kere gwikinya mbere ya kamiti ya IEBC thutha wake kwaga kuhingia namba ya thairi iria rendekanaga ira. Umuthi tugukite kurehe signature 20,000 na nicio ona tukirehera returning officer cia andu a Laikipia aria marugamite na ithuĩ nigetha turute Laikipia ukombo-ini uria twikiritwo. Angethaniri aya eri ni mahoete gukorwo na kambeini cia thayo kuona ati Laikipia ni kimwe gia icigo iria ciumagirwo ni wagagu na kuhaguka kwa ugitiri mahinda kwa mahinda. Ati ni tugukorwo tukihunjia thayo ona makiria ni kuhoya nginya aria othe turacindana nao rekei tutikanae guruta kanua ona kamwe kana mugambo ona umwe uria ungituma andu matuike agukanirira. Gutiri hindi tugitikira ithui turi raia ya Laikipia ogwatuka micii itano ikaiywo muthenya uyu ungi inekaiywo muthenya ucio ungi ukaigwa na ni Laikipia yothe. Umuthi niguo uma muthenya wa muthia kuri aria marenda iturwa cia uteti gucokia maratathi mao kuri IEBC. Ngiribotera Inooro TV jitagwo Wangari wa Njuruge.